Kwĩ hĩndĩ ndorire ngĩũra ngĩiywo nĩ kamũgũrũki gatarĩ nyondo getagwo Wanjikũ. Nyondo gatwarĩte? Ndiũĩ, nĩ kamũgũrũki gatarĩ nyondo. Rĩu kanjia kandwarire gwako gagĩthiĩ kũnjĩkĩra managĩ. Marĩkũ? Kanyongithagia nyondo nyondo itarĩ kĩndũ. Na nĩ ndakomaga ngaigua kĩndũ kĩritũ mũno kĩa ngomera na gĩkahinyĩrĩria, kĩndũ itangĩ describe nĩ nũgũ kana nĩ ndũ. Rĩu ngaturwo nĩ mahĩndĩ, ona gĩthũri kwĩ hĩndĩ gĩatũrĩte gĩturĩte mũno. Kĩnyamũ kĩu gĩacoka gĩkombũka. Aya. Nĩ njũnĩte thigira wa mbũri maita maigana ũna ndige gũthuguma ũrĩrĩ, tondũ ona nĩ ndohetwo haha njohero karũrigi. Ĩĩ, na tũndongu tũmithio ũguo nĩcio ciĩtagwo ithitũ. No rĩu ndakĩragwo ĩ no mũndũ ũcio. Na ũtũũro wakwa ndatũrire ndĩhakaga maguta ma ngũrwe manungu mũno nĩgetha ndigathemengwo. Na nĩ ingĩonire mũndũ ngakwĩra ndia hawa we ndũramona. Rĩu niĩ nĩ ndaikĩirio maroho matarĩ mega. Ona mwĩrĩ ũyũ wakwa kũrĩ indo ciaceraga, ũkaigua ngo iragũthecatheca na igacera, no ndiramenya nĩ ndũ. Ye, nĩ ndakũgeithia mũrata wakwa, wĩ mwega mũthenya wa ũmũthĩ? Niĩ ndĩ mwega mũno makĩria, na niĩ njĩtagwo Simon K. Karibu sana platform-inĩ ĩno itũ, Simon K Official YouTube channel, na ngwĩraga ũkeigua harĩa wĩ harĩa hagĩrĩire. Njoke ngũririkanie atĩ broti broti maguta maguta broti ma paraffin paraffin nĩ paraffin kana nĩ oil oil. Rĩu rĩ, broti ici ndĩ nacio rĩ, ndĩna broti mwena wa Nanyuki, broti cia 150,000 cash, installment 180,000. Hau ũkaruta deposit ya 50,000, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Na ndĩrakwĩrire ciĩ handũ hega mũno mũno makĩria, kũndũ gũgũkũra mũno, kũndũ gũkũ by the way. Na rĩngĩ nĩ njũkaga haha nganegena nganegena ngaria ngaria ngaria, ũgakora tũburoti nĩ twathira, ũrendagĩrio mbei njega, tũgacoka tũkarehe project ĩngĩ ũkaigua ĩrauma 250,000. Mũndũ akanjũria, "Simon, tũrĩa twa 150 tũrĩ oho?" Ũndũ ũrĩa ngwĩraga nĩ atĩrĩrĩ, waigua ndatangatha tũtũ twa 150 rĩ, ĩtĩkĩra tu kũ act na ihenya, tiga gweterera atĩ uge atĩ anga njeterere nginya rĩ. Na ndakwĩrire ũndũ ũrĩa mwega na kambuni ĩno ya Tayari nĩ atĩ wamahũrĩra thimũ wamera ũrĩa ũhana, bata nĩ mũbangane mũiguane wega, matigakũingata. Ũguo rĩu ndĩragwĩtĩria ici cia 150, ĩtĩkĩra tu wĩhĩke na ihenya mũno citanathira, tondũ ti nyingĩ. Ũhũre namba ya obici mwarie na Kamori, ũmwĩre ũrĩa ũhana. Ndĩna ingĩ ciĩ haha matu cia 130,000 wagũra cash, installment cigoka ngiri igana rĩa kĩ rĩa 50, ũigĩre deposit ya 50,000, balance mĩeri 6. Rĩu rĩ, hũrai namba ĩno 0715999909, kana ona niĩ mũhũrĩre twarie na inyuĩ, na nĩ ngũmũhe mĩtaratara yothe. Yakwa nĩ 0724333313, na mweka ũguo Ngai nĩ akũmũrathima. Rĩu rĩ, ndĩna ndungata ya Ngai, tũkoretwo twĩ nayo maita maigana ũna, na nĩ ndĩraiguire testimony ya ndungata ĩno, kana hihi akĩhutĩria ũhoro wĩgiĩ rũgano rwake, na ndĩraigua nĩ ũhoro tũrabatara kwaria haha, nĩ ũhoro arabatara gũtũhe na gũciana ithuĩ, nĩgetha akorwo akĩũmĩrĩria ngoro cia andũ aingĩ, tondũ maũndũ marĩa agereire, reke ngwĩre, hey, Ngai nĩ arutaga andũ ake kũnene by the way. Na ũngĩkaigua mũndũ akiuga atĩ niĩ nĩ gũturwo ndurĩtwo, ũmenye biũ biũ mũndũ ũcio Ngai nĩ amũturĩte, tondũ mũthuri ũyũ harĩa Ngai amũrutĩte, reke ngwĩre, ikara hau, gucia gatĩ wĩikare thĩ, ũthikĩrĩrie testimony ya Bishop Shama, tondũ nĩwe twĩ nake haha. Nĩ ndungata ya Ngai ĩna ũgĩ wĩ igũrũ mũno mũno mũno. Niĩ video iria ngoretwo ngĩka nake, hi, nĩ ngoretwo ngĩlani maũndũ maingĩ mũno, na ngarigwo atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe marauma mũtwe-inĩ ũyũ? Ĩ, reke ngwĩre, ndungata, Ngai nĩ akũhete ũgĩ wĩ igũrũ mũno. Thank you, ndugu. Na andũ aya nĩ maragũbatara Amen. na njĩra nene mũno mũno. Asante. Na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ thabarĩ njega. Nĩguo. Rĩu rĩ, niĩ nĩ niĩ ndĩrakũ requestire twĩke testimony yaku, tondũ ndĩraiguire hena bata mũno mũno, nĩguo andũ makamenyaga atĩrĩrĩ, ona ũkiuga wĩ ndungata ya Ngai rĩ, ũraumire na igũrũ ũguo ũragwa thĩ na ũrambĩrĩria kũhunjia, kana nĩ gathabarĩ Ngai akũrehete? Nĩguo. Tondũ kũrĩ ona andũ maragerera challenges nyingĩ mũno, na kũrĩ hihi mũndũ wĩ harĩa araigua maica nĩ makinyĩte mũico nĩ ũndũ wa kaũndũ fulani aragerera, na hihi angĩigua testimony ĩyo yaku rĩ, Aya gũteithĩka na amenye atĩrĩrĩ, kumbe to niĩ ndĩragerera hau. Angĩkorwo ndungata ĩno ya Ngai nĩ yahotanire rĩ, ngĩrĩ ũ? Na nĩkĩo kĩratũmire ngũ request, na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra. Rĩu ũhete bishop wĩra wa kũruta ũira rĩ, nĩ ũndũ mũritũ mũno tondũ menyerete gũkĩhunjia. Ĩĩ nĩguo. Nĩ kũnini mũno ndanetwo ndute ũira. Rĩu ũmũthĩ in short ũrenda ndute ũira. Ĩni. Tũkũmenye. Ũmenye. Ĩni. Wĩra ũrĩa Ngai akũrutĩire. Niĩ njĩtagwo- Hatĩka iria akũrutĩte. Ĩĩ, marĩtwa makwa marĩa ndaciarirwo ndetirwo Peter Mũrage. Mũrage. Ĩĩ Mũrage. No nĩ ndacokire ngĩkararia rĩtwa rĩu. Mũrage. Ĩĩ, ndatuirwo guka. No nĩ ndarorire ngĩona Mũrage nĩ kũnjũraga rĩanjũragaga. Ĩĩ, no rĩkũrage, no Ĩĩ, Ĩĩ. ngĩcenjia ngĩtwo Shama. Okay. Na nĩ rĩarehire thĩna mũno tondũ ona one of my cousin athire akiugaga Mũrage wa Nduta nĩ aragũrũkire. Tondũ areita mũrĩo. Atĩ mũrĩo? Ĩĩ, no ĩ Shama nĩ kuga ũrĩa riugĩte, rĩu areciria nĩ mũrĩo. Koguo rĩ, nĩ rĩtwa rĩa ũguũrio. Ĩĩ, Shama. Ĩĩ, ndaciarirwo nĩ mũtumia wĩrĩga kũhurũka. Pole. Na baba ngaigua arĩ mũhĩndĩ. Ala. Ĩĩ. Nĩ ũrangweteire hau. Ĩĩ, ũrĩa itoĩ kũrĩa athire. Ĩĩ. Ndiũĩ nĩkĩonire. No mũndũ ũrĩa wahithũrĩirie ndeto icio nĩ cũcũ. Okay. Tondũ twaikaraga na cũcũ. Ithanga. Okay. Twĩna mwarĩ wa maitũ. Handũ Ithanga heta- nĩ Nyĩrĩ? Nĩ Ithanga nĩ haha Kĩrĩmĩri. Okay. Haha Makũyũ. Oh. Ĩĩ. Na Ithanga hena karũgano tondũ ndathomagĩra Kĩrĩmĩri primary. Na 1978 nĩ ndarogirwo nĩ mũikamba waikaraga harĩa mĩthi-inĩ. Ehe, nĩ ũrangweteire hanini. Ĩĩ, na akĩnjĩra kabĩcĩ ka kabindie katine na ĩngĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo wĩna mĩaka igana? Ndingĩririkana wega, no ndarĩ o mwana mũnini. O kamwana kanini tu. Atĩ kabĩcĩ ga katindie? Kabindie. Kabindie. Kũbindia nĩ gũkirio. Ndikanarie. Na ngĩgirio ndikanarie matumbĩ na nyama. Nĩ ndarĩaga ngatunda mwĩrĩ ũkaimba. Na gwĩthugumĩra. Atĩ? Nĩ njũnĩte thigira wa mbũri maita maigana ũna ndige gũthuguma ũrĩrĩ. Tondũ ona nĩ ndohetwo haha njohero karũrigi. Ĩĩ, na tũndongu tũmithio ũguo nĩcio ciĩtagwo ithitũ. No rĩu ndakĩragwo, ĩĩ, no mũndũ ũcio. Na ũtũũro wakwa ndatũrire ndĩhakaga maguta ma ngũrwe manungu mũno nĩgetha ndigathemengwo. Ĩĩ nĩ werũ. Okay. Such that ona ndauma Ithanga rĩ, nĩ ndathire Naikuru, ndetagwo Bita Kamũthũngũ. Ndĩraria ũguo nĩgetha andũ arĩa manjũĩ matukũ macio mahote kũ connect. Nĩguo. Ĩĩ nĩ werũ ũrĩa ndarĩ naguo, no ti werũ wa ũthũngũ. Nĩ werũ wa deficiency, kwaga indo fulani thĩinĩ wa mwĩrĩ. Okay. Ĩĩ, o ta ũrĩa njuĩrĩ nayo yatũraga ĩ nene, no ti kwaga kwenjanĩria. Okay. Ĩĩ nĩ kũmerera ria. Na mũtũrĩre ũcio wa Ithanga warĩ mũritũ mũno, tondũ cũcũ Ũrĩa ũkũrogera kĩ? Ndarogwo rĩrĩ, nĩ ndathiĩ ndaheana riboti kwĩ mũndũ ũkaga gwitũ Anoi. Twathiaga kanitha wa Mũbea. Okay. Harĩa Kĩrĩmĩri. Na niĩ o nĩ ndakĩaragia mũno. Koguo ndarogwo kwaria gwakwa. Oh, okay, nĩ nĩkĩ? Ndũĩ rĩu arogi marutaga wĩra menũi, basically. Ĩĩ, nĩguo ũguo arĩ mũrogi. Arĩ mũrogi. Getega nĩ mũndũ mũgoka gũthondeka mũciĩ. Okay. Na nĩ ndakomaga ngaigua kĩndũ kĩritũ mũno kĩa ngomera na gĩkahinyĩrĩria. Kĩndũ itangĩ describe nĩ nũgũ kana nĩ ndũ. Rĩu ngaturwo nĩ mahĩndĩ ona gĩthũri kwĩ hĩndĩ gĩatũrĩte gĩturĩte mũno. Kĩnyamũ kĩu gĩacoka gĩkombũka. Aiya, gĩkombũka. Gwitũ nĩ gwakoragwo na rũhuho. Rĩu ndacokaga gwĩciria rĩngĩ no anga rũhuho rũrũ rũrangomeire. Karũhuho rũigana atĩa? Ndũĩ rĩu nĩ ũrimwengu wa kĩroho. Na nĩ ingĩonire mũndũ ngakwĩra ndia hawa we ndũramona. Rĩu niĩ nĩ ndaikĩirio maroho matarĩ mega. Ona mwĩrĩ ũyũ wakwa kũrĩ indo ciaceraga. Ũkaigua ngo iragũthecatheca na igacera. No ndiramenya nĩ ndũ. Koguo in short ndarĩ mũroge. Na ona appetite ya kũrĩa nĩ yagĩte biũ. Na kũgĩa na withdrawal syndrome ndirenda ũhoro wa andũ. Ũngĩanjũririe rĩtwa rĩakwa ndanjagia kũrĩra. Nĩkĩ? Tiguo ndakenagĩtwo. Ala? Nduĩke kĩũgũ. Rĩu rĩ, that was 1978. Cũcũ atanakua nĩ atũneanire kwĩ mami. Twĩna mwarĩ wa maitũ tũgĩthiĩ Naikuru, Rift Valley. Hĩndĩ rĩu ona ndũgũthiĩ thukuru? Aca, cukuru ndĩarĩ priority. Ningĩ cukuru twathiaga handũ hanene mũno. Arĩa moĩ geography ya kuma mĩthii-inĩ gũthiĩ makũũ nĩ kũndũ kũraihu mũno. Rĩu ti ta gũthoma nĩ ta kĩ, ndingĩ understand nĩ ta kĩ. Gũthoma wega ndanjia gũthoma ngacura. Primary. Kenyatta hĩndĩ ĩno arakua 78 nĩguo tũrauma kũu. Ndacokire gũcoka gũthiĩ cukuru 1979 kana 8 hau ũguo. I think 80, 80. Ndĩ na over 10 years or so. Mĩaka 10. Na ngĩkĩanjĩrĩria primary ngacura. Rĩu cũcũ wanyu, thutha cũcũ wanyu gũkua? Cũcũ ndakuĩte arĩ o muoyo ona hĩndĩ ĩyo. No rĩu nĩ mami watũgĩra. Twathiĩ Naikuru tondũ nĩ gwakĩgũrwo kamũgũnda. Na he maũndũ maingĩ mũno ndekĩkĩirwo ndĩ kũrĩa thengia na kũrogwo. Ta marĩkũ? Nĩ twathiaga thoko. Tũkauma Kĩrĩmĩri tũgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Thabathaba. Sabasaba. Ĩĩ, na Kamahoha. Twathiaga magũrũ distance icio ciothe. Na ngari yarĩ ĩmwe yetagwo Kahungura. Mbathi. Na hĩndĩ ĩyo kwarĩ Voice of Kenya, only one radio station. Nĩguo VOK. Ĩĩ, hĩndĩ ya Gaithuma. Na one rĩu kwĩ hĩndĩ ndorire. Ngĩũra ngĩiywo nĩ kamũgũrũki. Gatarĩ nyondo getagwo Wanjikũ. Nyondo gatwarĩte? Ndiũĩ, nĩ kamũgũrũki gatarĩ nyondo. Rĩu kanjia kandwarire gwako gagĩthiĩ kũnjĩkĩra managĩ. Marĩkũ? Kanyongithagia nyondo, nyondo Haiya. itarĩ kĩndũ. Wĩigana atĩa? Ndarĩ rĩu ndarĩ mũnini, that is below 1970, before 90, before dogwo actually. That was around 77 hau ũguo. Gathiaga kuongithia nyondo? Ĩĩ, na sarakasi we nginya kũruga ndwĩge ũkĩruga na mai. Atĩ? Ĩni irikahagĩrwo no ndĩraririkana. Ĩĩ, ngatecwo manyeni matirahĩa rĩu nĩ nĩ kũbocwo ndĩe. Na nĩkĩ karakũria rĩu? Ndũĩ nĩ mũgũrũki. Na kanjire ndiririkana thikũ cigana tondũ nĩ ndatangathirwo kwa Voice of Kenya nĩ njũrĩte. Rĩu gacokire kũnjoya kakĩndwara gwa cibũ. Oh, gakũiya gathiĩ gũikaraga nawe? Ĩni kanũgũ kau gacũcũ karĩ Karĩ gacũcũ? Gacũcũ karĩ kagũrũki. Ĩĩ, ona rĩu koire mwana warĩ mwerũ gakĩmwaga gakĩmũtwara rĩu kanjĩkagĩre managĩ. Ah, tũmaũndũ tũingĩ ingĩririkana nĩ thĩna biũ, nĩ twarereire thĩna kũu tondũ cũcũ ũhoro wa kũruga ndwarĩ thĩinĩ wake. We ũyũ nĩ tũnyoni areherwo. Ĩĩ, na rĩu nĩ wakĩigua history ĩyo nĩ ũrathuguma ũrĩrĩ. Koguo igunyũ nacio nocio hamwe na inyuĩ. Wokĩra nja nĩ gũtoga ũratoga. Tũrũgano we tũkiuma kũu tũgĩthiĩ gũcera kũndũ ta kwa mama rĩ na gũkũ Gatũndũ rĩ, wekĩragwo nguo ta ithatũ nĩgetha wũimba wũimbaimbe. Nĩ ũrĩa ũhĩnjĩte? Ĩĩ, na kũrĩo nĩ ndutu ndutu cia biũ. Ĩĩ, iratũ gũtirĩ gwĩkĩra. Rĩu nĩ maica marĩ maritũ mũno. Ona kũrĩa mĩnyoo ĩgathiĩ ĩkiumaga na nda na kanua. Ĩĩ, na kũrĩa ngaita. Rĩu nĩ thĩna ũtahana. Rĩu rĩrĩa mami okire akĩigua tha mũno, agĩtuoya akiuga nĩ egũthiĩ na ithuĩ Naikuru tũthiĩ tũgaikare kuo. Rĩu ona kahakaha kũu tondũ Naikuru nakuo nĩ tuona thĩna. Mwarĩ wa maitũ akĩhika, niĩ ndingĩahikire, ngĩtuĩka cokora. Aya. Naikuru. Na nĩ ndageretie kwandĩkwo wĩra ndĩ house boy kũndũ gwĩtagwo Ndũndũri gwa Kĩongo. Na ndathiĩ kũu ngĩgarũra rĩtwa na nguga ũguo tondũ kũrĩ andũ me kũrĩa UK. Ndarutaga wĩra kwa neighbor, nĩ manjũĩ mũno. Mũirĩtu ũmwe wetagwo Naomi wathomagĩra mĩrangi-inĩ, na ithe arĩ wa bata mũno, arĩ chifu wa itũra rĩu, etagwo ithe wa Ndegwa. Andũ acio nĩ manyendire mũno. Ndathiĩ kũrĩa nĩ ndacenjirie rĩtwa ngĩtwo Maina. Rĩu manjũĩ Maina. Ngĩruta wĩra wa gũkamaga kwa neighbor, itekwenda gũtinda ngĩgweta rĩtwa rĩake, no nĩ kwa neighbor. Na neighbor ũcio nĩ andutire gũkama, na niĩ na curiosity ciakwa ngĩmenya gũkama. Ndakamaga ng'ombe ithatũ ithathatũ rũcinĩ ndĩ kamwana kanini. Ithathatũ? Ithathatũ. Na by the way gũtirĩ kũndũ kũndũ aretagwo Maina wa Gĩthua. Nĩkuo ndarutaga wĩra. Ĩ nĩgetha ndikaheane rũgano rũtuĩke ti rwa ma. Na Ngai nĩ ahete ũgĩ mũingĩ mũno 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 mũno. Na no ndetĩkagia nĩ ngatuĩka kĩndũ kĩa bata. Ndĩ house boy. Ona nĩ ndirikanaga he mũirĩtu wendaga kwĩikia gatemu karĩ hau, ndirikanaga etagwo Warĩnga, na Warĩnga angĩnjigua no nyende anjarĩrie. Nĩ ndamũthaithire mũno ndakeite mũno na agĩtiga kwĩita. Nĩguo. Ndiarĩ mũhonoku na ndioĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩkuo ndathire ngĩhonokera kanitha wa AIC, ngĩigua nĩ ngwenda kũhonoka. Ndahonokeire kanitha wa Pasenga AIC, na ngĩkĩanjia kũrutwo kiugo kĩa Ngai. Nĩguo. Mũthuri ũcio onokorwo nĩ andutithagia wĩra mũritũ rĩ, tondũ ndarutaga wĩra wa mũndũ na wa bunda. Naturally mũtumia wake arĩ kĩgũta, ndarĩ kĩndũ athambagia. Na ti kũmũcambia nĩguo kwarĩ. Niĩ ndarutaga wĩra wa gũthambia indo icio ciothe na nginya kũhũra nguo cia andũ agima na gũkama. It was an abusive life. Mũtũrĩre warĩ mũru mũno. No rĩu tondũ ndiarĩ na gwa gũikara no nginya ingĩetĩkĩrire. Nĩguo. Na harĩ andũ o hau acio rĩu no nemwo nĩ kũgweta marĩtwa mao. Nĩ mathire kanitha na makĩenda njoke cukuru, na ngĩona ũhoro ũcio nĩ mwega mũno, na magĩcangithia mbia. Makiuga nĩ ngũcoka cukuru ndwaro mĩrangi-inĩ primary. Mbeca icio magĩthiĩ nacio. Aya. Na ũhoro ũcio ũgĩthira. Atĩ? Rĩu niĩ koguo cukuru ndigũgĩthiĩ. No mũthenya ũmwe njumĩte kuo ngĩkua waru. Njũrĩ o kamwana kanini mũno. Hĩndĩ ĩyo mami rĩ nĩ gũtũingata atũingata na mwarĩ wa maitũ. Niĩ ndiahikire, my sister agĩthiĩ akĩhika. Rĩrĩa ndokire nguĩte waru ngĩciria mami nĩ ekũngenerera, anyingatithirie onacio ngĩcoka nacio. Na akũingata nĩkĩ? Mami nĩ athũire mũno. Ĩĩ nĩ athũire mũno. Ĩĩ no nĩ karũgano karitũ mũno, rũthũro biũ, na nĩ amenete ciana ciake. Ĩĩ mami wa mbere nĩ anyuaga. Ĩĩ nĩ anyuaga ona kwendia. Ĩĩ koguo he maũndũ maingĩ mamwe machangiaga gũtũmena. Na rĩu ndakĩgimara ndacokire kũmenya kwĩna gĩtũmi. No ũkorwo mũndũ ũyũ wamũheire ihu ndekenagio nĩwe. Nona rĩu kwĩ maũndũ maritũ mũno. Na Ngai arohurũkia maitũ mami handũ hega, tondũ ndamenyaga. Rĩtarwo nĩ ndamenya Ngai nĩguo ndacokire kũmũkũra na rũthũro rũu rũgĩthira. So I was rejected ndĩ thĩinĩ wa nda ya maitũ. Rejection yarĩ thĩinĩ wakwa. Na tũmaũndũ tũu nĩ twanjĩrĩirie gwĩcokera tondũ ona ndagimara ndanjia kwandĩkwo wĩra nĩ ndunyangĩtwo mũcara tondũ wa rejection ya kuma ndĩ mũciare. Ndacoka harĩa kũingata na waru. Nĩ ndacoka ndathiĩ ndathikĩrĩria mũndũ wetagwo Munishi harĩa reri-inĩ. Ndĩ hau mũtumia wa njũĩ wetagwo Margaret wa Mũcai. Tũgĩtũngana nake. Akĩnjũria ndorire cukuru nĩkĩ, ngĩanjia kũrĩra. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũramenya nginya kwaria nĩ ndahingirwo kwaria. Ndikoretwo ngĩaria kuma rĩrĩa ndarogirwo rĩu na guoya. Na ngĩrĩra ngĩthugumĩra. That was the order. Tondũ niĩ ndatiga gwĩthugumĩra ndĩ standard 7 ngacura. Na rĩarĩ ihera na andũ matiamenyaga. No nĩ kũrĩ ciana ciathekagĩrĩra mejikojorea. So I was ndarĩ na thĩna wa biũ. Wa biũ na guoya. Na rĩrĩa mũtumia ũcio tondũ arĩ mũthaithi Ngai mũno, nĩ athaithire nguo ciakwa ndekĩrĩte mũnyore. Akĩndũma kwa mwarimũ wĩtagwo Kirubi. Ũmũthĩ aikaraga Ohio. John Kirubi, I know he can remember that story. Akĩandĩka kanoti kega mũno. Please accommodate this young man. Na ndoka nĩ ngamuoya. Tondũ nĩ abangaga nĩ egũka thame taũni oke aikarage Ngacura. Rĩu Mr. Kirubi rĩrĩa oire kanoti kau, tondũ nĩ mũndũ wa Ngai, ndaheirwo nyũmba ĩhana guest house. Kũndũ itonire toro nĩ ũtugi ũrĩa ndatugirwo. And I still remember the first hospitality ndonirio nĩ Mr. Kirubi. And for that I'm humbled. Na kũrĩa arĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ atwĩroragĩra, amenye nĩ ndakenire that single day. Nĩguo. Na nĩ anyũmĩrĩirie mũno akĩnjĩra mũrage nĩ ũgũthoma. Mũrage nĩ ũgũthoma. Na get a lot of interest nani. Rĩu nĩ ndagĩcokire Margaret agĩũka agĩkombora handũ hetagwo Mũrũnyũ, na tũkĩanjia gũikara nake. Mũrũnyũ nĩwahona. Tũkĩanjia gũikara nake ngĩcoka cukuru, na ngĩanjia gwĩthoma. Nĩguo. Kũrĩ o arimũ marakarire mũno na makĩanjia kwaria ndeto njũru, njũru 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 njũru. Nĩwe Marakara nĩkĩ? Marakara nĩ tondũ mũrage nĩ ũyũ na nĩ ateithĩka. Na rĩu nake mami na kũrĩa nake nĩ arehire bunjo. Nĩ augire mwana wake tene ndanjaragia no rĩu nĩ auga mwana wake nĩ aiyĩtwo nĩ mwarimũ. Na mami ona nĩ okire cukuru akĩheta nguo. Akĩra mwarimũ ũcio nĩ ũgaciara. Maũndũ marĩ maritũ. Rĩu niĩ ngĩona rĩu niĩ ngĩndũ ndona thĩna. Tene ũgaciara kĩ? Yanga kĩ ona nĩ gũtunywo aratunywo mwana. No Margaret rĩ tondũ arĩ mũtumia very brave and by then arĩ mũirĩtu. Erire mami atĩrĩrĩ ngĩiguaga. Wandehere Wanjirũ nĩ ngakũnengere mũrage. Wanjirũ rĩu no? Nĩ my sister. To my sister no igua nake nĩ orĩte. Hĩ mami agĩtukanĩrwo agĩcoka. Mami nĩ athire gwa cibũ. Cibũ warĩ ngumo mũno Paramount Chief etagwo Kanyua. Na agĩthita he mwarimũ ũiyĩte mwana na akoragwo hana. Rĩu Ngai arorathima Margaret Mũcirũ. Nĩguo. Tondũ akĩinũka tondũ rĩmwe nĩ aremagwo nĩ gũikara kũu nĩonaga ti kwega rĩ. Nĩonanagĩrĩrio ũrĩa nĩwe ũiyĩte mwana. Na ndeto cia maheni nĩ ihunjaga mũno. Andũ aya matiatuĩragia mamenye mũrage nĩ kũingatwo aingatĩtwo. But the immediate neighbor ta nyina wa Kaboga, nyina wa Njoroge, andũ marĩ hau nĩ mamenyaga kĩrĩa gĩathiaga na mbere. Nĩguo. Na cibũ nĩ atwĩtire. Cira ũkĩgarũrũka mami. Na ngĩnengerwo mũtumia ũcio officially. Okay. Tũikare nake. Ngĩthiĩ gwĩka class 8 rĩ. Mũtumia agĩtuĩka nĩ ekũhika. Okay. Rĩu mũthuri wake rĩ ndanjiũkirie mũno. Agĩritũha ningĩ rĩu. Rĩu aritũha ndagĩtwarirwo kwa pastor. Ũrĩa warĩ pastor wa Margaret. Nĩkuo ndaikarire 1 year I think and a half. Ndaumaga ngacura okorwo nĩũĩ geography ya ngacura. Ndaumaga ngacura ngainũka Kabatini, mbere ya Kabatini Rĩmuko. Kilomita 8 gũthiĩ na gũcoka. 8 gũthiĩ tu. Ũgathiĩ na ũgacoka. Ngathiĩ na ngacoka. Na by God grace nĩ ndekire kĩgeranio ngĩhĩtũka. Na ngĩhĩtũka wega tondũ ndarĩ na 60 points out of the possible 72 points. Marũa makwa makĩũra ma gũthiĩ national school. Makĩũra na makĩũra. Mora atĩa? Nĩ moraga. Nĩ moraga. Rĩu mora rĩ ngĩthiĩ kwa twathiaga kwa provincial headquarter gwa kwarimũ. Ngĩheo slot ya Jomo Kenyatta. Na ngĩtwo rĩu gwĩtuka rĩu okorwo ndikũrĩa ndirĩ na vacancy njĩtwo rĩu. Nĩ ndathire Jomo Kenyatta High School. Na ngĩgĩthoma na kũng'eng'ana kũnene mũno. Kũnene na nĩ njiguaga ndikuga nĩ thirĩ. I owe that lady of God, that woman of God, Mũcirũ. Tondũ thengia na kũrĩha school fees Ngai nĩ aheanaga rĩ, Mũcirũ nĩwe wanjĩkagĩra shopping. And I remember mũthenya aheire ciringi 60. That was a lot of money. Ngĩka shopping yarĩ njega. Gũkũ rĩu ndathire kwa pastor rĩ. Nĩ pastor ũrĩa warĩ pastor, I mean pastor wa Margaret. Ndaikarire kwa kahinda kanini. Rĩu ndakĩrĩkia form 4 ngĩkiuma. Na ndĩra highlight maũndũ marĩa to me they are very important. Nĩguo. No njokagia ngatho tondũ ona wa pastor gwĩtĩkĩra gũikara gwake. Nĩguo. No in real sense nda understandaga niĩ. Okay. One pastor ndakũ understand. He never understood me. Ndamenyaga kũrĩa nyumĩte. No nĩ anjĩraga nĩ ndĩ na ũira. Ũguo nĩonaga. Na nĩ nderiragĩria mũno kũhunjia. Nderiragĩria mũno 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 kũhunjia. Tondũ thengia na gũgĩthomera kũndũ kũraihu rĩ, nĩ ndahotire kũmentwo kanitha-inĩ. Okay. Na nĩ niĩ ũcio Ngai akĩndeithia ngĩkĩrĩkia form 4. Na ũkĩhĩtũka. Kũrĩ andũ a Ngai. Hĩndĩ rĩu nĩ ũhotire kwaria kana? Ĩni ndaririe ndĩ primary nĩ ngwagararĩte. Ndaririe ndĩ primary nguo kanua gakwa kahingũkire. Ndaragia brother ĩkauma mĩgambo ta 7. Atĩa? Kĩbĩzi gĩtukanĩte rĩu nĩ harĩ ũritũ. Na Ngai akĩhingũra mũgambo wakwa. Ndathomire ibuku rĩa T.L. Osborne, How to Receive a Miracle Healing. Na ngĩtĩkia Ngai. Na ngĩra Ngai wahonia nĩ ngahunjia ũhoro waku. Rĩu niĩ mĩaka ĩyo ona ndaugaga kũhoera mũndũ, ndaririkana mũthuri twakoragwo nake. Ngurubu ya ciana cia university tagwo ithe wa Betty. Ndaugaga he mũndũ mũimbu kũgũrũ na nĩ ahona ũhonio kaingĩra. Ĩĩ, tondũ niĩ ndambire kũhonio nĩ Ngai. Ngĩnjokeria mũgambo. Number 2, ngoma cia kwaga kũrĩa nyama to icio nĩgũciĩta nĩ ngoma. Na cia kwaga toro tondũ ndionaga toro. Iroto njuru kũrotaga na manyoka na ũgĩitwo ũtukũ igĩkinya mũthia. And that's why I would say nĩ ndaikarire na andũ acio a Ngai, but they could not understand what I was going through. Na nĩ rĩrĩa itarĩ nao nĩ ndarĩraga ũtũũro wakwa ndatũraga ndĩraga. That was, it was terrible, it was terrible. Na rĩngĩ ona rĩngĩ ngaga kũ understand ona ngĩheo wĩra ngonaga tarĩ ihera. The only person na nĩkĩo ndĩraigua ndĩna ũndũ ũcio mũnene mũno and na nĩ ndĩmũciarĩte by the way. My third born nduĩte Margaret. Okay. Tondũ Ngai nĩ amũteithirie akĩ understand. Akĩ understand. And that lady ndandeithagia tondũ ena mbia. Never. Never. Na ndandeithagia nĩgetha aganwo. Aca. Erutĩire ũguo tondũ Ngai nĩ amwathĩte. The only problem yatũmire twage gũikara nake nĩ tondũ nĩ ahika. So when she got married akĩneana. Rĩu kũrĩa ndathire those people, those were good people. Nĩ andũ ega, nĩ andũ ega ona ũmũthĩ nĩ mahunjagia. Na no njokagia ngatho nĩ kahinda kau metĩkĩrire njikare kwao. Nĩguo. Na they didn't understand Murage. They didn't understand. That's what I came to understand. Matiamenyaga. Ona matiamenyaga destiny yakwa kũrĩ ĩrĩ. Because I remember one time my pastor rĩ, na ndege kũgweta rĩtwa rĩake ndakarakare rĩ, nĩ aregire thiĩ Bible school. I mean, what do you call this? College. Na akĩrega biũ. Nĩkĩ? Tondũ we kĩoneki gĩake kĩarĩ njikare mũciĩ. Okay. Nĩ endaga nduĩke mũhunjia ngwĩciria. Nĩ onaga ona tondũ ndetagwo Timothy, nĩ onaga ndĩ na ũndũ ingĩtuĩka pastor ndĩ hakuhĩ mũno nake. Ngwĩciria ndendaga handarĩ na grace ya kũndekia. Okay. Na nĩ kũrĩ aciari ingĩ makona thĩna ta ũcio. Nĩ ndaiguaga had a figure father but who doesn't understand me. Yes, that is what I think that is the right word. Okay. But I thank God so much. Tondũ they accommodated me. Na ona ngĩhota kũmenya ũhoro wa Ngai through them. Rĩu ndathiĩ secondary rĩ, tondũ Ngai nĩ anjĩrĩirie ningĩ kũhũthĩra mũno mũno mũno. Thĩna hau nĩho wagĩrĩire. Nĩ ndanjia rĩu gũkĩhunjia gũgatuĩkaga holiday rĩ, ndĩ kũndũ ndĩrathiĩ kũhunjia. Rĩu mũtumia mũhunjia akiuga rĩu angĩkorwo Mũrage ndarĩ ũkaga gũkũ holiday rĩ gũtũteithia rĩ, tũtikũmwenda. That's why I say, I may say they never understood me. Kwoguo ngĩikara ta mũndũ rĩu ningĩ ũtarĩ kwao. No nĩ ndĩragoca Ngai tondũ holiday ciakinyaga ngakorwo ndĩ kũndũ ndĩrathiĩ. Ĩĩ. Rĩu holiday itiakoragwo arĩ icio. Tondũ ndaga gũthiĩ Nyĩrĩ kwa mũtumia wetagwo Purity wa Home nĩ mwarimũ. Ngathiĩ kwa Jimmy. That was the lifestyle. Kũrĩa igwa mĩtĩ. Na koguo gũtirĩ mũndũ ũngiuga ndĩna thirĩ wake atĩ nĩ anderire. Gũtirĩ. Na ti rũthũro ndĩ naruo. Gũtirĩ ona ona Margaret, because Margaret would have wanted kũmenta makĩria no gũkĩgĩa challenge. But I thank God kũrĩ andũ arĩa othe ndaikarire kwao. Tondũ ingĩthiĩ kũndũ ta mĩrangi-inĩ nĩ ũkũigua family ĩkiuga this is our son. You see? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakorwo wĩ mwana atĩ o kũndũ wathiĩ andũ acio marauga wĩ mwana wao. Even in Nyeri, in Murang'a, he family nyendete mũno ya Maiga, baba and baba mama Maiga, ona o manjũĩ ndĩ mwana wao. Ona ingiumĩrĩra ũguo, koguo it's as if ndiarĩ na mũciĩ. I didn't have a place to call home. No Ngai nĩ ahete grace atĩ o kũrĩa ndathiĩ nĩ ndĩretĩkĩrĩka. Ndarĩkia secondary nĩ ndoirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Mwakisha. Nĩ mũhunjia, today he's an apostle. Na Mwakisha akĩnyenda mũno. Tũgĩthiĩ nake kũhunjia Moro, Krisoi. Rĩu nĩ twathiaga kũndũ kũingĩ mũno magũrũ. Gũkũ guothe kwahũrirwo hĩndĩ ĩyo nĩ twakoretwo twahunjia. Na from there ngĩthiĩ Bible school. I took a theology for a while. Ngĩcoka nĩ ũndũ wa ũhũthũ wa mũhuko ndingĩahotire kwanjia kanitha. Na rĩu kanitha ĩrĩa ndathomaga rĩ, mũndũ ahunjagia na wĩtĩkio, wĩtĩkie Ngai. Rĩu challenge yokĩire haha, mũndũ ũmwe wa Ngai mũthũngũ wetagwo Pat Botwright akĩarĩrio nĩ Ngai andĩhĩre college. O pastor ũrĩa akĩnjĩra, ĩhĩ, ndũgũthiĩ college, wĩtĩtwo kũhunjia. I think he saw it. Nĩ harĩ ũndũ onaga atahotaga kumũkania. No nĩ ndaregire. And I thank God so much for Presbyter Campbell, nĩ erĩga gũtũtiga tondũ nĩ ndamũkorire. I used to admire that man of God. Na ngĩmwĩra, I'm in a valley. Ũyũ nĩ mũhunjia wakwa na nĩ ndĩrenda kũmwathĩkĩra na nĩ arangiria gũthiĩ college. Na ĩno nĩ ceki nĩ ndĩhĩirwo. Ndarĩhirwo nginya boarding. Mũndũ ũcio wa Ngai andorire akĩnjĩra, mũrage wĩ mũgima, make your decision. Nĩguo. Ĩĩ. Na for sure nĩ ndarakaririe pastor mũno tondũ nĩ ndaregire gũthiĩ gwake ũrĩa endaga, tondũ nĩ athaithire mũno na ndarega, tondũ ona nyũmba twakomire hamwe ndanjarĩirie na ngĩmenya biũ ti mũkenu. But I thank God, after we parted, ndarĩkia college rĩu nĩ twaiguanire. Ndĩraheana rũgano tondũ many people do not really understand how comes nĩ wathire ũguo ũgĩcoka ũgĩtiga, and many people have had so many accusation over me atĩ nĩ ndaregire kũrũmĩrĩra my spiritual father. He handũ hathire hakĩgĩa gathĩna. Na rĩmwe Ngai nĩ endaga separation nĩgetha ũrũgame na magũrũ na ndũkanehoke mũndũ. Ndauma kĩrĩ nyamũ ĩyo, ndarĩkia theology nĩ ndacokire rĩu nĩguo ndathire college ĩyo ĩgwĩtwo ya clearing na forwarding na ngĩrutanga wĩra for a while Mombatha. Kwĩ hĩndĩ ndarĩ mwarimũ nginya Gĩthumo, tũkĩanjĩrĩria college yetagwo Ivory Tower. Ũmũthĩ nĩ ndĩ andũ manjũĩ ta mwarimũ, manjĩtaga mwarimũ wao. Na Njaruo nĩ mathomaga na mangĩtua gũkũhe gĩtĩo nĩ megũkũhe gĩtĩo. Rĩu tiga ũguo metaga baba, aingĩ nĩ manjĩtaga baba wao. Ĩĩ. Rĩu nĩ ndaikara ũguo ta ndĩ irũtũ-inĩ. Tondũ ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru to ũngĩkorwo na mũhunjia wa kĩroho na nĩ mwa part ways hatarĩ na grace, mũndũ nĩ atebebaga. Ona ũgĩkaga ũndũ ũrĩa right nĩ ũtebebaga. And I would say na kwĩnyihia kũnene, nĩ wega kũ release mũndũ. Nĩ wega na ti wega kuoha mũndũ. It's not good. And onokorwo kiugo gĩkĩ kũrera, tondũ waigua karũgano kau ndĩrakũhe, ngũrĩire mĩciĩ tofauti. And it is by God grace, tondũ nĩ ingĩahĩtanire. Ona rĩrĩ ndathiĩ Naikuru ndatuĩka cokora, ndiatuĩkire cokora kahinda kanene, just less than one year. Nĩguo ndathiĩ ndacaria wĩra kũrĩa Ndũndũri gwa Kĩongo and all that na tũmaũndũ tũingĩ ndigane natuo tondũ na tũtingĩongerera value. Nĩ hakinya nĩ kũhikania. Na niĩ ndahikanirie ndĩ very young. Ndirĩ, one thing, I don't have a mentor. No nĩ ndaigua nĩ ndĩrenda kũhikania na nĩ ndagĩa na mũndũ wa kũhikia. But before I go to that, I was under confusion. Wa mbere, ndirĩ nyũmba, ndirĩ gwa gũikara, tondũ aya mũtumia mĩciĩ ĩyo yothe ndaikaraga ndũngĩoya mũtumia ũtware kũu. Rĩu ona kũrua hakĩrĩ challenge. Kũrua kwanza gũgũthiĩ atĩa? Ngwĩmenya rĩ ũkũnjũria ũguo. By God grace nĩ ndacokire mũciĩ. Ĩ, kanyũmba keho ndĩramomorire the other day na nĩho ndaruĩire. Ũguo nĩ wonire handũ ha Ĩĩ, mami nĩ anjĩtĩkĩrire. Ngoma iria ciarĩ igũrũ cia haicaga kanyingata rĩ, ikĩgũagũa na nĩ ndĩrauga tondũ nĩ ndacokire kũmũtaũkwo. Mũndũ wothe wanahirwo ihu na mũndũ ũcio akamũtiga rĩ, mũtumia nĩ akorwo rĩngĩ na karugano. Ahota kwaga gũkorwo akĩmena mwana nĩ ũndũ wa mũthee, no nĩ ndonire mami ti kwendendaga tondũ she was very hostile na to niĩ nginya ona my sister, no my sister nĩ acokire akĩhurũka. Na rũgano rũu rũgĩthiĩ ũguo, rũgĩthiĩ ũguo, nĩ waigua nĩ ndarĩkia secondary, nĩ ndathiĩ Bible school, nĩ ndanjiarĩria wĩra. Rĩu ũrenda kũhikania. Rĩu ndĩrenda ningĩ kũhikania ndĩ mũkũnũ, ndirĩ kĩndũ. Kwa ndĩraikara kwa my aunt. Ĩĩ, ndirĩ kĩndũ. Na nĩ ndorangĩtie ti ta kũria nĩ ta kũrio ndoragio. Ĩĩ nĩ ta kũrio nĩ kũrĩ andũ bani we ũgakoraga ũguo hana ũguo tondũ ũtarĩ wĩna ũtarĩ mbeca na kũheha. Na rĩu ona history ĩrĩa ya gũikara kwene tondũ mwana wene rĩ mwana ũikara kwene ndakoragwo na confidence. Rĩu ndaikaraga hehete ũguo ũrĩa ndĩrwo ngauga yes. Ĩĩ harĩ airĩtu marĩ na interest nani na makandindĩka wega ona harĩ ũmwe wandwarire kwao etuĩte twathiĩ kũhunjia no arera andũ gũũ nĩwe mũthee wakwa no niĩ ndiũĩ. Ĩĩ tokorwo nĩ gacuĩrĩ akĩonaga. Ona harĩ ũmwe wagũrũkĩte mũno nĩ niĩ wĩtaga Kinjo agũrũkĩte mũno nĩ niĩ no nake Kinjo no gũ support Kinjo akenagia gacuĩrĩ ka mũhĩndĩ no nĩ anyendete Kinjo no hĩndĩ ĩyo ndamenyaga maũndũ marĩa ndahĩtũkagĩra. Okay. Tondũ ndahĩtũkagĩra ruo rwa mũtũrĩre mũno na ti kwaga mbia nĩ rejection. Okay. Na gũtirĩ mũndũ ũrandaũkwo nĩ atĩa ndĩrenda nĩguo. Na nĩ ndacokire Ngai akĩndeithia ngĩgĩtuĩka bold enough ngĩũria mũirĩtu ũmwe na Man Kushi nĩ andeithĩrĩirie mũno. Oh, Man Kushi. Man Kushi nĩ andeithĩrĩirie mũno tondũ kwa mũtumia wendaga kũhĩngĩca. Man Kushi akĩndeithia akĩnjĩra hau nĩ gũte. He came to my help. Na nĩguo ndagĩcokire rĩu ngĩgĩka ũhiki. Na ũhiki warĩ na challenge nyingĩ mũno no Ngai nĩ atũmanire ndekĩire ũhiki Gĩthumo. Okay. Hikĩtie mũtumia Gĩthumo? Ĩĩ nĩkuo ndarutaga wĩra nĩkuo ndathomithagia. Rĩu ndahikia mũtumia wĩtagwo Esther akoretwo postwo nurse. Mũtumia wĩ nyondo wongithĩtie. Okay. A female. Ti mũndũrũme. Nĩ ũrataũkwo nĩ atĩa ndĩrauga? Nĩguo. Mũirĩtu we wathomaga kanitha tofauti na ndathomaga. Kwagĩire challenge nyingĩ mũno ngĩgĩtua gũkũhikania tondũ nĩ ndakinyangĩirwo. No nĩ monaga mũndũ ũyũ nĩ wanenaguo tondũ rĩrĩ nyũmba ndũrĩ mbia ndũrĩ you know. It's concern for any mature person. Kona ndangĩgwĩtĩkĩria ũragĩka ũhiki ũkahe mũtumia kĩ. Nĩguo. But little did they know that Ngai ũrĩa ndĩhokete nĩ akũhe. Rĩu niĩ ndeka ũhiki tondũ wa gũcũnwo nĩ ini rĩ ona honeymoon itagĩthire. Haja. Ndĩgũthiĩ gĩgũthiĩ ka atĩa. Andũ arĩa mokire ũhiki kwanza rĩ akĩrĩ wa level yakwa. Tondũ ũracera ona mani. Ĩni ona thuti akĩrĩ ya kũhoya. Haiya yo ũhiki. Ii ciothe. Mũndũ wa kamera tondũ nĩamenyire tũtihota kũrĩha rĩ ekaga guoko ũũ ũguo atĩ gũtwoya aratuoya tũtirĩ video tuoirwo. Ĩyo tũtihota kũrĩha. Na ũmũthĩ nĩ mũndũ mũnene mũno etagwo Charles Otieno. No nĩ anjĩkire ũru tondũ nĩ aregire gũkaba. Guoko. Ona tarĩ kamera. Twekĩire ũikara ũgĩtonya Gĩthumo handũ etagwo Nyarenda. Kanitha wĩtagwo kanitha mũnene mũno wĩtagwo Power of Jesus around the world. Hau ũguo twekĩire. Na let me tell you mũthenya ũtarĩ wa gwĩka ũhiki rĩ rĩu nĩgetha twĩke ũhiki the following day nĩ ndaspotete family ĩmwe ndongu mũno thiĩte kũhunjia kanitha wa PCA. Ngĩciria nĩ kũrĩ mũhiki akauma. Mũthuri arutaga wĩra bengi aigua ka family ka igũrũ. Ngĩheo ngari ĩrĩa yarĩ version yarĩ Daewoo. Na ndarĩ connection mũno na kũrĩ kũrĩa kũrĩ manyendire mũno marĩ matereba mao hĩndĩ kũu. Makĩrwo nĩo magatuĩka matereba makwa. So ngari nĩ cionekana. Rĩu mũtumia kũrĩa kauma rĩ ngĩkĩmũtwara kuo. Na niĩ ngĩthiĩ gwĩka preparation nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũhiki. Mũtumia ũyũ na nĩ wa manager rĩ araririe akĩroga mũtumia wakwa. Ngĩmwĩra mũrage no amenya arĩ cokora. Na nĩ mũirĩtu ũronekana mũthaka. Warega gweterera nĩkĩ Ngai? Ngai. No ũhiki nĩ wa rũciũ. Rimwe ona no ũrigwo atĩrĩrĩ Esther nake rĩ agĩthiĩ handũ tondũ kwa nĩ booth. Agĩtũmana. Twacemanirie hau booth-inĩ. Akĩhe rũgano rũrĩa are arerwo. Nĩ ndatukanĩirwo mũno. Na ningĩ ngĩanjia kũrĩra ngĩrigwo rĩu nĩwe ngwĩciragia nĩkuo mũtumia akauma. Nĩwe ningĩ rĩu nĩ gũcenjania. Ngĩmũikũrũkia Nyarenda. Ha mũtumia wetagwo nyina wa Njoki. A very simple lady but a very blessed lady. Na nyina wa Njoki no anyitĩrĩire. Nĩguo. Nyarenda nĩ gaciramu. Rĩu kũu kwarĩ Ngai. Ndathiĩte kĩrathi kĩa Milimani no nĩ wona ndiro iria ngĩonire. Hi, ũhiki ũngĩatĩrire ũtukũ. Nĩ kũrĩ andũ oru. Ĩĩ nĩ ma. No no igua no ngoma iria ciatũraga cibuataga cia rejection. Na he andũ ndagarara harĩ haritũ mũno. Tũkĩbanga ũhiki ũyũ rĩ, nĩ nginya kũracia ndikĩrĩ. Ndirĩ ona wa gatũ. Ĩĩ. Niĩ ndakorire athoni akwa ngĩmahe inanathi. Inanathi? Inanathi. Rĩakĩ? Rĩu nĩrĩo ndaingĩhotire gũkĩracia. Gũthiĩ kũmenya mũciĩ. Ehe. Ĩĩ. Rĩu inanathi rĩrĩa wahanda nĩ ithĩ? Ndĩrenda gwĩkĩra mwanake hinya wĩ haha, ti mbeca ciĩkaga ũhiki. Ĩĩ. Aca. Na ndatwarirwo nĩ mwanake wĩtagwo Michael Wanderi. Na mwanake ũcio Ngai aromũrathima. Ehe. Rĩu tũkĩbanga ũhiki rĩ, Eza ndakĩrĩ gatũndũ. Okay. Gũkiumĩra kĩũndũ, he mũirĩtu ndahire ihu. Hey. Mũirĩtu itarĩ ndona. Eh. Rĩu kĩu nĩ kĩũndũ kĩarĩ kĩũru. Kĩũru biũ. Na nĩ gwacokire gwĩtuĩrio ti ũhoro wa ma. Nĩguo. In short, nĩ kũhinga njĩra ciothe cia kũhinga ũhiki. Nĩ ndirikana ndaumire Mombatha tũthiĩ tũkarĩrĩrie na Pastor Nyahururu. Ĩ nĩwe Ngai condition ĩrĩa ndarĩ nayo ya kũra mũmero ĩgĩcoka. Rĩu Mombatha wagĩra kĩ? Akĩrĩ nĩwe ndarutaga wĩra Gĩthumo na Mombatha. Okay. Clearing na forwarding. Kambuni yetagwo Ivory. Okay. Koguo ndaoparĩtaga ũguo. No maita maingĩ rĩ ndakorwo Gĩthumo. Na rĩmwe ndĩ Mombatha, koguo ndaumire rĩmwe Mombatha ngĩũka twarĩrĩrie twĩke ũhiki. Mũmero ũkĩũra. Ehe. Na nĩ ndatuĩkire so discouraged. So discouraged. Ona ndungatĩtwo na andũ arĩa ndoĩ. By the way, ona itakĩrutire nginya kandi cia ũhiki. Atĩ? I never. Na tũtiekire ũhiki o mabebe-inĩ, twekire ũhiki mũrathime na tũkĩhoerwo na tũkĩrathimwo. Ĩĩ nĩguo. Rĩu Gĩthumo tondũ nĩkuo ndaikaraga rĩ, ngĩricaini wĩra na ngĩtiga kũruta wĩra, ngĩjoin mũtumia wakwa. This is another very funny part. Ona wona ndĩ mũtarani. Ĩĩ. Ndathire gũikara kwa mũtumia. Atĩ kĩ? Ĩni. Nyũmba hetwo ndĩ kambuni. Rwera. Ĩĩ. Ĩĩ. Yeah. No, ririkana nĩwanyita ũhoro ũcio? Ĩĩ. Ũritũ. Ĩĩ. Rĩu mwarĩkia ũhiki? Tweka ũhiki, tũkuo twakwa tũrĩa twahanaga atĩa. Brother gũkorwo wĩna cati igĩrĩ ithatũ rĩ nĩ kĩama kĩa Ngai. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu tũkuo twakwa to tũingĩ. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ, nĩ kuoya rĩu gũthama rĩu Gĩthumo na tũkuo twakwa na. Nĩguo. Ĩĩ, rĩu nĩ ta niĩ ndahikire. Rĩu nĩ wa hostwo. Nĩ ndahostwo. Ĩĩ. Rĩu ndĩ hau nĩguo ndanjĩrĩirie rĩu mission ya gũkĩhunjia. Ngĩgũra kĩrendio kĩnene mũno gĩetagwo Rasonic. Nĩ ndambĩte kũhunjia twĩna Kuria. Koguo nĩ ndoĩ kũhunjia na gũkũ nja ũrĩa kũhunjagio. Mankush. Mankush. Mankush twacemania nake Mombatha bado tũgĩtubĩra. Tũkĩmenyana. Rĩu twoka gũkũ bara rĩ tũkĩnyitana. Nĩ niĩ ndarĩ wa Johana wa gũthondeka njĩra. Ndamũthondekera njĩra twahunjia nake. But twahunjĩtie itahikanĩtie. Rĩu koguo rĩrĩa ndacokire kũrĩa ngĩigua korio nĩ yokĩra. Warutaga wĩra ũyũ wa clearing and forwarding o ũkĩhunjagia? O ngĩhunjagia. Okay. And ndĩ Rwera rĩ, ngĩgũra mũithikiri wa gũkiumagĩra hunjie Rũirũ na kĩrendio. Na kĩrendio. Ĩĩ. Ngai agĩthiĩ andathimĩte ngĩgĩa pikipiki. Ehe. Rĩu nĩ ndahota gũthiĩ Kibicoi, Kĩgumo, Kangarĩ. Ehe. Ndauma haha ngathiĩ Moro, Ĩĩ. Embu. Ehe. Tiguo ndaina kaseti, kaseti nĩguo ciaugaga. Ĩĩ. Ndarĩ ndaruta kaseti yetagwo ndĩmũhĩmbĩrie mwathani nguo cia ũke. Ĩĩ. Kaseti ĩyo ĩkĩendia mũno na yahũrĩtwo kĩwandĩndĩ. No ndarĩ na gwĩtĩkĩrĩka kũnene mũno, ngĩkĩruta wĩra ũcio mũno wa kũhunjia ngĩendagia kaseti. Nĩguo. Ndawa nĩ cioka cia mĩtĩ ndaigua ndingĩingĩra kwendia, ndianendia ndawa. Na ndathaithagwo mũno. Andũ arĩa othe twanjĩrĩirie wĩra ũcio wa kwendia kaseti mathire kwendia herbal. No niĩ ndianathiĩ. Rĩu Ngai by God grace ngĩgĩcoka ngĩkĩanjĩrĩria kũ plant makanitha. Nĩguo. Ngĩanjĩrĩria kanitha ũguo ũguo ũguo. Tiguo rĩu gĩkinyĩte haha ngĩtuĩka bishop harĩ ũndũ ũngĩ ũkwendaga kũmenya. Yeah. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Na Ngai nĩ acoka atũrathima. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ atũrathima atũhe ciana nginya mahatha. Okay. Yes. Na rĩu mũtumia mũrĩ o nake? Of course. Kĩhigo-inĩ wĩ mĩaka igana? Rĩu nĩ mwaka wa 27. Ĩĩ. 27. Wow. In fact, tũra celebrate the 27 this year. Twekire ũhiki 1995. It was on December tarĩki 9. Ndikariganĩrwo. Hey, na no nyende warĩrie. Rĩu Ngai agagĩtũrathima nĩ atũhete ciana 5. Andũ matitaragai. Nginya mahatha. My twins are, my last born are twins. Okay. Na ruo rũrũ ndahĩtũkĩire tondũ ndahĩtũkĩire ruo rũnene mũno. Ona ciana ciakwa ndaciara Ngai nĩ andeithirie ngĩcihe marĩtwa mena revelation. Okay. My first born yetagwo Shama, second born yetagwo Shalom, third born yetagwo Sharin, nĩwe nduĩte Mũcirũ kana Margaret. Okay. Then there is Charlotte and Sherry. Okay. Wow. Ũkwendaga? Ngwendaga warĩrie ihiko tondũ rĩu ũkĩrĩ na wĩ in a good position kwaria. Kũrĩ andũ maakiwe ihiko citiraruta wĩra thikũ ici. Rĩu marriage works. Na kĩhiko gĩtiĩgeragio. Tondũ no yo cukuru ĩrĩa mũndũ atonyaga ahetwo certificate. Maya mangĩ ũkamenyere mbere. Na no njĩre mũndũ wothe, it is not a bed of roses. They are up and downs. Na nĩ kũmenagwo rĩendwo. Nĩguo. Na thĩna ndũmenanagĩrwo tondũ Ngai nĩ arutaga andũ thĩna-inĩ. Na kwaga gũthikĩrĩria andũ. Your life is yours alone. Onokorwo nĩ ũkũnithi mũndũ ũkwarĩria mũtũrĩre waku, no ndũgetĩkĩre gũtuĩka ngombo ya andũ. Nĩguo. And especially kanitha. Kanitha andũ aingĩ nĩ matonyaga magatuĩka brainwashed. Wakora mũirĩtu nĩ akũrĩra kanitha, aringage karũrigi atuĩkage expired. Nĩ ũndũ wa gũtĩĩa ndungata. Nĩ ũru mũno. Ndũngĩendeka. Rĩu nĩ ũmũthĩ ũngĩnjĩra ngũhoere nĩ ũrenda kũhika, ndingĩkwĩra wĩhinge kũrĩa na kũnyua, ũkũhĩnja ta ngoma andũ makũrĩre. Ingĩkwĩra wĩthambe wega umĩre ũrute wũira. Tondũ ona ndĩna thĩna ũcio no gwetha ndethire. Nĩguo. Ndikuga ndahikaririe tondũ ndĩ desperate. I felt God wanted to establish me. Nĩ tondũ nĩ harĩ ũndũ mũnene mũno arĩ naguo igũrũ rĩa maica makwa. Nĩguo. And Ngai nĩ atwaragĩria na njĩra nene mũno tondũ na rĩtwa Shama Ngai nĩwe watwĩrire. Little did we know that tũgacoka tũgĩe kanitha ũrĩtagwo Shama. Okay. And so many things has happened. Behind the curtain there are so many things that happened in the process ya Ngai to make. Nĩguo. Na rĩu maũndũ marĩa mangĩ ndĩngĩkĩgweta nĩ history tondũ ona rũthũro rũrĩa rwarĩ kuo gatagatĩ gakwa mũno rwakwa na mami Ngai nĩ arweheririe. Nĩguo. Nĩguo ndandokire kũ discover nĩ magongona mogo marutaga wĩra tondũ mũndũ agĩthiĩ rwogo magongona macio makĩruta wĩra nĩ mũkũhĩtania na ciana. Nĩguo. Na mami nĩ ngũririkana agĩũka gwakwa akĩoya moko igũrũ akiuga ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Na mami arahurũkire, she went to be with the Lord 5 years ago. Arahurũka handũ hega. Amen. Tũingĩranĩte mũno na Ngai anjokeirie mami. Nĩguo. Na ngamũrora rĩmwe ngaita maithori ngoria rũthũro rũrũ ruothe rũmĩte kũ. Kumbe there was a spirit that was working. Na ona ngĩmũthika ndarĩ na gĩkeno kĩnene mũno tondũ that relationship of a son and a mother was already restored. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru gũkũ thĩ ĩno ta gũtunywo mũciari. Nĩguo. Kana gũciara mwana ũgatunywo mwana. That is the worst thing that can ever happen to anybody. Nĩguo. Na ruo rũrĩa hĩtũkĩire rwa mũtũrĩre nĩ ihoya rĩakwa ndingĩenda mwana njĩtanĩtio nake kana mwana njũĩ ahĩtũkĩre mathĩna ma mũthemba ta macio. Nĩguo. Na nĩ wega mũndũ aciara mwana arere mwana tondũ waga kũrera mwana mwana ũcio ndagagũteithia agateithia andũ acio mamũrerire. Nĩguo. Na nĩ wega ona Ngai angĩgũteithia wo ũkorwo wĩna korio ĩyo ya kũrera ciana itarĩ ciaku. Ũrere ũtarĩ kĩndũ ũrenda. Ũrere tu nĩgetha Ngai akũrathime. Ti atĩ ũkĩenda ritani. Tondũ andũ amwe kau nĩko gathĩna makoragwo naguo. Nĩguo. Na gũtirĩ kĩndũ kĩhatagi mũndũ o toguo ngugĩte ta mũndũ gũtũra ahũraga trumpet akiugaga nĩ niĩ ndagũteithirie. Nĩguo. Ũndũ ũcio nĩ ũhatagĩrĩria mũndũ mũno. Mwana ũcio nĩ very innocent. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩcagũra gũkorwo a homeless. Nĩ gwĩkora wĩkoraga. But I think I was in God's preparation nĩgetha ngahota kũgĩa na mũciĩ ona wa ciana cia ndigwa. Because today I cannot abuse. Nĩ tũrĩ mũciĩ wa ciana cia ndigwa kũrĩa Gĩthumo, tagwo Covenant Family Unit. Na rĩtana rĩrĩ rĩanjĩrĩirie nĩ tondũ wa kuona history yakwa. Nĩguo. And with the help of that dear sister who went also to be with the Lord at Pat Boatwright, we began an orphanage. Na ministry ya street niho yaciarirwo ya gukinyiria andu wendo wa Ngai. And you know, history ya guikara ati nduri kwanyu maundu mangi, my brother, ndingĩenda kũmaria tondũ meruo atĩ ona wũikarĩte kwa mũndũ ndangĩkũhe ũrĩrĩ, nĩ ũkomage itĩ-inĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩcong'i ta kĩu, na mũndũ ũcio ti atĩ ndarĩ mĩciĩ tarĩ na marumu, kwĩna marumu, ũndũ ũcio nĩ mũũru. Na ndingĩigua ruo kuga ũguo tondũ nĩ kũrĩ andũ mekaga ũguo. You take advantage ya mwana ũcio vulnerable, ndarĩ ithe, ndarĩ nyina. Na ona rĩmwe kũmĩconaga kwaragia ciugo ingĩ igũtũma mwana ũcio esteem yake ĩgwe thĩ, atĩ gĩkĩ nĩ kĩmwana tũteithagia, nyina endagia cang'ana gũkũ. Rĩu ũgatua Nĩguo andũ maugaga. Nĩ he mũndũ, I remember nĩ kũrĩ mĩario ta ĩyo. But today I'm not a child, I'm mature, na I forgive those people. Because I've discovered when you forgive, you let a prisoner free. And you discover the prisoner was you. You can wanyita kiu. When you forgive, you let a prisoner free, and you discover the prisoner was you. Rĩu koguo kũrĩa ũru gũtikagirio karĩa wega, na ngwacĩ ya mwana wene nĩwe ĩhoragia mwaki. None of us chose gũkorwo wĩ homeless. None of us. Na nĩkĩo ona thĩinĩ wa mũciĩ ũrĩa tũkoragwo naguo na twaruta andũ street-inĩ, tũtiendaga ũma-address ta cokora, because nĩ rĩtwa rĩ ruo, nĩ rĩtwa rĩtarĩ rĩega gwĩta mũndũ cokora. Ciana icio nĩ kũrĩ kũrĩa ciaumire, na gũtirĩ mwana wa rũhuho. So God is equipping us to become fathers. Amen. And father to the fatherless. Amen. Na Ngai akauga ona I'm the father to the fatherless. Koguo Ngai aingĩrĩra, it makes the whole difference. True, true. Rĩu ũmũthĩ I have my father, so I'm not worried that if baba athire kũ kana ndanderire. And that's why I'm touching nations. Andũ arĩa Ngai, by God's grace, nduĩkĩte ithe wao onokorwo nĩ wa kĩroho. There are so many. Na andũ arĩa ministry yakwa in a simple way ĩhutĩtie andũ, and I know we are going very far. Amen. Tĩ tondũ Ngai nĩwe wekĩrire ũtungata ũcio. Na karũgano gakwa ndingĩkũhe ũheanage, nĩ gakwa hĩtũkĩire. Painful, painful life. Harĩa my sister akuĩrĩire, tondũ twarĩ gatarũ kamwe nake rĩ. Tondũ akurire gatarũ-inĩ. Ndũ rĩu twakĩrĩ hamwe. Oh, nĩ ithuĩ rĩu in the same tũrĩ erĩ rĩ, yeah. we in the same In the same boat boat, yeah. ya rejection. My sister harĩa akuĩrĩire, nĩ ndeitire kamũcemanio na ngĩigua nĩ ndakuĩrwo, tondũ twarejectĩtwo tũrĩ erĩ. Na my sister harĩa akuĩrĩire, na nĩ akuire na ruo rũnene mũno, tondũ akuire matakĩrĩ ndũgũ na mami. And she died a premature death. And I call this is a curse. Ndaiguire ruo tondũ nĩ macokanagĩria na mami. Niĩ ũtũũro-inĩ wakwa, ona mami abuse, ndianamũcokeria, nĩ kũra ndoraga. I think God was preparing me. Ndiarutĩtwo nĩ mũndũ ũhoro wa submission, no nĩ Ngai nĩ prepareaga ndikananyitwo nĩ kĩrumi kĩa mũciari. Na harĩa rĩu mandathikire my sister, nĩho ndamenyire ũtũũro witũ na mũciĩ witũ wĩna thĩna, na ngĩcaria mũndũ genuine wa Ngai. Ti kuga yake matiarĩ genuine, but I spotted somebody. Ndathiĩte conference KACC, ngĩmũbuata Ũganda, na nĩho nderutĩire gĩcunjĩ kĩandurire mũno. That was 92. That is way back before I got married, eh? 92, I think 93. This is 93, tondũ nĩguo ndaruta wĩra clearing na forwarding Mombatha. Tũbeca tũrĩa ndacokanĩrĩirie, ngĩruta 50,000. Ndiahotete kuona mbeca ta icio. Na ti atĩ nĩ njĩkĩraga nguo wega, but I got that money ndĩ werũ-inĩ ũcio, na ti gwĩtio ndetirio. Ngĩtwarĩra mũthuri ũcio, mũndũ ũcio wa Ngai, na akĩarĩria ũtũũro wakwa. You know what he told me? "Your name will become a household name. Your name will become a household name." No ti rĩtwa mũrage. "God will change your name, young man." Na rĩrĩa ndathiaga kũhoerwo, nĩ kũrĩ andũ, tondũ no igua nĩ Ũganda harĩa Kampala, mekĩrĩte vitenge, atumia meho menyihagia mũno, makĩngiria ndikone mũndũ wa Ngai. His name is Dr. Wesley. No nĩ ndamũkorire, by God grace, akiuga, "I want to see this young man." Rĩrĩa arĩirie mũtũrĩre wakwa na ndanjũĩ na akiuga ũtũro wakwa kwĩna ituĩro, ndarĩ mũndũ ũmwĩrĩte. Immorality was following me, witchcraft was following, because those were altars that were raised over my life, which are very oppressive. Tondũ even my sister died because of the spirit of immorality. Na nĩ ndaiguire nĩ ndakuĩrwo na ngĩigua biũ ndikwenda mũndũ ũngĩ family itũ akahĩtũkĩra maũndũ macio. Sorry to say that, tondũ andũ aingĩ matiendaga kwaria merĩa ĩho. My sister akuire nĩ mũkingo, nĩguo warĩ igũrũ mũno, na ĩgĩtuĩka nginya itũra rĩu everybody monaga ta tũrĩ arwaru ithuothe. Kana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ohagwo na kamũnyore, it was so painful. It was really painful, but I know my sister died because she didn't have a role model. She didn't really have a role model, and agĩkuanĩra hamwe na mũthuri wake. That became like that. It was quite sad, quite sad. Na hau nĩho ndacaririe Ngai nĩgetha magongona maya matharĩke, otherwise ona ningĩrĩ irima. Na nĩho ndacenjirie nginya rĩtwa. Ngai akĩnjĩra thĩinĩ wa Isaiah 62 ngetwo rĩtwa rĩngĩ gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ, ngĩcenjia ngĩtwo Shama, and my life now took a new turn. Ndikĩagĩte gũkorwo na tũbara here and there, but I thank God today I'm what I am by the grace of God. Na ciana ciakwa rĩu nĩ ng'ima. My first born nĩ arĩkĩtie university, second born ararĩkia mwaka ũyũ. Na areka mathabu, areka procurement and administration. And my third born finished form 4 last year, heading to a college. My last born, who are twins, are candidate this year, class 8, and they are gorgeous. They are gorgeous, I tell you. And I thank God for Esther, nĩ tondũ wa gũ support. She came into my life at time that I needed mũndũ ũkũrũgama nani, because ministry ũngĩkorwo wĩna mwĩto na ndũrĩ na mũtumia ũrakũ understand, utapotea. She stood with me even when I didn't have money. And ndatigana na wĩra wa clearing na forwarding for the last 35 or so years, ngoretwo itarĩ na pay slip, and I live by faith. I don't survive, I live by faith. I'm not a hustler, I don't hustle. Nyonete providence ya Ngai. Na no njĩre mũndũ wothe with confidence, when the Lord prays an order, he pays the bill. Amen. My life was ordered by God. Ndiokire na mahĩtia. Though this parent, my mom could not understand ndokire nĩkĩ. God knew, and that's why nĩ njũĩ wega atĩ Ngai arauga ona korwo aciari aku nĩ magakũrega, niĩ nĩ ngakuoya. Nona destiny ya Pastor Shama yendaga kũgũthĩrwo harĩa thĩ ndĩ mwana, tondũ ona ndĩ mĩthi-inĩ nĩ ndateng'eretio nĩ nyoka ĩrĩa ĩrũraga ũguo. Ĩ ndĩ ndatonyire, ndathire ndonyete kwa mũikamba. Ĩ koguo na ndithũire ikamba, tiga rĩu nĩ ũcio ũmwe wahũthĩrirwo ũru kũndoga rĩ, ikamba ndimathũire. Ĩ, but ona mũthenya ũngĩ ndĩrarĩ mĩthi-inĩ na ndĩrahunjia. So I have no bitterness for anybody. I am aging graciously. Rĩu ndĩ ngoroba ya gatano, ũguo nĩ ũkũtaũkwo nĩ atĩa ndĩrauga. Na I'm still growing young and young. Ĩni maũndũ nĩ maingĩ tũtonete. Na nĩ wewe wĩ haha rĩu. Wow. Ngai nĩ akũrutĩte hanene. Rĩu mũtũrĩre ũcio no waigua nĩ kũhĩtũkĩra maũndũ maũndũ maũndũ, ona gwĩthia magũrũ ta ng'ombe cia gũthĩnjwo. Ũmũthĩ nĩwona rĩu niĩ ndithia magũrũ. Magũrũ nĩ ũthiĩte biũ. Ai wega. Ĩ na gũkua nginya kĩrendio, kĩrendio kĩrĩa kĩarĩtio Osborne, ũkĩkĩra mahiga manana nĩgetha ũkahunjie. Ĩ I would tell mũhunjia wothe atĩ nĩ atĩ ũrenda gũka mĩtambo-inĩ ũhunjie tondũ Pastor Shama arahunjia, amba ũgĩe karũgano. Ĩ amba ũhunjie matatũ-inĩ, amba ũhunjie thoko, amba ũhunjie kwanyu itũra. Nĩũhunjĩtie kũu guothe rĩkũrege we. Au ĩ macakaya ĩgũthiĩ ng'ongo na ng'ongo. Praise the name of the Lord, I had a lot of zeal. Ĩ na ndĩrĩ yakua. No, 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 no. Ona he mũndũ ũmwe wĩrĩga kũngora gwakwa rũcinĩ tene mũno akĩnjũria nĩ amagũsponsaga tondũ nĩ araigua na mwĩto wa kũhunjia. My son no gũtheka athekire. Ĩ ĩ amenya daddy aikara na wĩtĩkio. Ĩ God has been so gracious tondũ na ciana ciakwa gũtirĩ mwana wana thomi wanathoma na bursary. Ĩ na ndĩ mũndũ ũĩkaine ti atĩ nĩ ngũkora MCA, nĩ ngũkora MMP wa gwitũ erigithie. I'm known, but God by his grace akoretwo andeithĩtie, he has provided. Nĩguo. Hallelujah. Amen. Ona he mũtumia ũmwe no mũthĩ na ngwenda kũmũtambũra nĩ women rep wa kũrĩa Makueni. Etagwo Rose Mutheu. Waigua nĩ mũikamba. Mũtumia ũcio angorire ngĩhunjia Nyayo Market. Nĩ mũikamba agĩthikĩrĩria akĩngora akĩnjĩra hawa watu wanajua wewe ni kitu gani nawaambia. Nataka kuweka hii gari miguu yote. Gari yako ĩgĩkĩrwo magũrũ. Ĩĩ, na tũkĩmenyaga mũtumia ũcio. Nĩguo. Akĩnjĩra arĩrio nĩ Ngai. Ngari yakwa ĩkĩrwo magũrũ. Ĩĩ. Rĩu niĩ nĩ ndĩkĩonete Ngai. Nĩguo. Ndirĩ mũkombori. Ndĩ gwakwa. Nĩguo. Ĩĩ. Waigua ngĩkũra njikaraga ta Ngai akĩũmba thĩ na no ngomandi roho wa gũkombora ũgũthire. Ũige ngoma ĩyo ya gũkombora thĩ ũgĩe gwaku. Nĩguo. Ĩĩ, ndĩna wũigĩrĩrĩki ũcio. Tondũ Ngai nĩakũhe. Ai, nĩkĩ wĩ ũrauga? Na mũndũ ndagĩaga indo ici atĩ tondũ wĩna mbia. Ndũgĩaga tondũ wĩna wĩra nĩ igũrũ rĩathanaga. Nĩguo. Ndũigue Ngai ũrĩrĩaga kĩrĩa gĩothe ũrĩendaga kĩega. Ndũgũ ta rĩu ũmũthĩ na ti gwĩthũnũra ndĩrethũnũra nĩ mũkawa ũrĩkũ itangĩrĩa. Thaa ici ingĩenda gũkoma Mombatha rĩ, akĩrĩ o kũmbuku ndege. Na wĩikũrũke. Yes. It is not what people says you are. Nĩ ũrĩa Ngai arauga wĩ ũ. Nĩguo. Ĩĩ. Koguo rĩ, Ngai anjũĩ ona itokĩte thĩ ĩno. Na andũ amwe meciragia rĩrĩa wagĩa mwana you are just a steward. Ĩĩ. Warega kũrera mwana ũcio wega na ikĩo marĩko marauga rera mwana na njĩra ya ũngai na akũra ndakariganĩrwo. Nĩguo. Warega kũrera mwana waku ũtwarĩre cũwe cũwe no agateithĩka. Ona wĩ mũthuri wa ciana to kũrĩ athuri aingĩ mũno thata cia ũhoro wa ma. We wĩra waku tu nĩ kũhurunja mbegũ ta jogoo. Ĩĩ. Mwana ũcio ndũĩ arerirwo kũ. Ona mũirĩtu. Ĩĩ. No ndĩmetaga helicopter. Helicopter can land and take off anywhere. Ĩĩ. Ta ona baba ũrĩa wanjĩrire akĩrĩ mũthemba wa helicopter. Ĩĩ, nĩguo. Ambirie nduĩka harĩ maĩ agĩcoka akiumĩria. Akĩndiga, but thank God I don't regret. Angĩenda kũnjetha no anjethe. Na nĩ makaga mũno nĩ tũthee tũrĩa twethaga mwana. Atĩ nĩ niĩ thũgũ nĩ niĩ biological father. Hĩndĩ ĩno mwana athĩnĩkaga warĩ kũ? Kawarĩ nũgũ? Gĩthaka wa nĩkĩ wekaga? Ndũronire rũgano rũrarĩ ho mũthuri mũgima atĩ aretha mwana wake augage nĩ niĩ thoguo. Ĩĩ. Rĩrĩa nyina ahacwo athĩnĩka arera mwana rĩ, arĩ kũ we? No ũrigwo. Ĩĩ. Thenge cia andũ. Ĩyumĩrĩtie kena ngũbia ya Godfather atĩ am the biological father. Twĩ father na kũ we? Father namba cigana? Ĩĩ. You know gũciara ti ũrĩrĩ tondũ ona mbĩa thaa ici kũrĩ mbĩa iraciarana. Nĩguo. Gũciara nĩ kũrera. Matamere rĩu kwanza tondũ tauma rũgano-inĩ. Thauma rũgano-inĩ. Gũciara nĩ kũrera. Njikaga ĩ. Arũme aingĩ nĩkĩo manyitagwo nĩ kĩrumi. Kona atumia Ngai nĩamarathima. To mũtumia nĩ hinya ate mwana. Rĩu tiga nĩ kesi ĩno extreme ya mũndũ kũnyua njohi akerigwo rĩ. Tondũ ona mami ũranyua njohi ti atĩ nĩatũteaga ũguo. Aca, no gũkorwo we ndanarera. Ndarĩ arera. Koguo ona ndoĩ nĩ atĩ ona ndeciragia nĩaratũhĩtĩria. Tondũ ona twagimara nĩokire kũhana ta arenda gũtũherera. Okay. Ĩĩ, ndekaga ũguo na ũru. Nĩ influence ya njohi. Na njohi ndĩngĩaka. Kwanza wĩ mũtumia angĩkorwo nĩ kũnyua ũranyua nĩ gũtĩa ũgũte gwaku. Atĩ? Ũgũte gwaku biũ wĩ mũtumia tondũ mũtumia nĩwe wakaga mũciĩ. Mũtumia wothe weingĩria njohi-inĩ ũikagĩria ciana ciaku thĩna. Ndũngĩhota gwaka mũciĩ waku. Nĩguo. Ĩĩ. Koguo angĩkorwo wĩ mũtumia okorwo nĩ ũkwenda ciana ciaku igĩikara wega tiga kũnyua. Ona waga gũcingata mũtumia rĩrĩa atuĩka a very bad role model ciana icio cikagĩrio mapepo. Na mũtumia nowe ũngĩhe ciana kĩhumbĩri rĩrĩa ithe atarĩ ho. Nĩguo. Rĩu nĩwona baba ndarĩ ho nake mami rĩ nĩ atũirigũrĩra. Rĩu rĩ tũgwatakwo nĩ ngoma. Barabara gũtirĩ. Ĩ, cũcũ nĩ kwa wa mbere nĩ ambirie agĩkua. Rĩu na gũkũ kwa mama tũtiĩthiĩ tondũ kwaca nginya marĩtwa marĩa ndetagwo Peter Kamũthũngũ. Rĩu mamu wanyu athire kũrũra na gũkũ akĩtũrehere nginya tũcotora tũciugo ingĩ cigwetagwo njũru mũno. No ũmũthĩ ũyũ manyona TV-inĩ makauga mũraga wa nduta nĩ atongire. Na no gũtonga. Ĩĩ, nĩ ma. Ĩĩ, tũthimũ rĩu nĩ tũhũragwo. No hĩndĩ ĩyo nĩ ũrona njuĩrĩ ĩno wonaga ĩ njega. Kwĩ hĩndĩ yarĩ kĩrathimo ina discuss. Ĩĩ, gwatuĩka nĩ njuĩrĩ ya kĩmira. Niĩ ndi understand njuĩrĩ ya kĩmira. Heo, kai muone mwana wĩna njuĩrĩ ya kĩmira. Ũkũnyita rĩu rũgano rũu. Na niĩ ti niĩ ndeheire njuĩrĩ. Andũ arĩa agima marumaga ciana makarumithania ciana na manyina nĩ magĩa hakiri. Nĩguo. Ĩĩ. Congera. Mwana ũcio ti itua rĩake. Nĩguo. Ĩĩ. Atĩ nyũkwa athire kũrũra agĩthiĩ kũrũra akĩrehe ciana. No, it's not your choice. Ona we ũraria ndeto icio ndũĩ kana ũcio wĩtaga thoguo nĩ thoguo. Tondũ mũtumia etagwo mũtumia nĩ tondũ nĩ etagwo maitũ. Nĩwe maitũ, nĩwe ũĩ. Mwana amenagwo nĩ nyina. Ĩĩ. Na koguo na mũndũ maitũ nĩyo ma. Ĩĩ, maitũ. Rĩu koguo na mũthuri ũrathiĩ gwetha atĩ nĩ mwana nyina nĩwe wagĩrĩirwo kuonia mwana ithe. Ĩĩ, nĩ ma. Ĩĩ. Angĩkorwo ndarakuonia wĩ ũ, ndume irima. Ĩ warĩ kũ? Warĩ gĩthaka nũgũ. Ngĩtana gakobia ka Godfather na mũkwanjũ wa wonje. I am the biological father. Nonsense. Nonsense atĩ tondũ mwana nĩ aroka kũracia. Ona korwo indo icio waracĩrio nĩcio njugaga nĩ kũrĩa kĩagararu. Mwana ũtarerire. Kĩrathimo gĩ thĩinĩ wa ũreri. Na gũkũ wĩkĩrĩte mũbuto wĩ mũndũrũme. That's why men tũrahĩtũkwo nĩ atumia. Tumia Ngai akamarathima tondũ nĩ warerire mwana. We warekirie matumbĩ ũhana kĩng'ang'i. You're just like a crocodile. Ũraga rumu na hiki. Wĩthũnũraga gũkũ atĩ nĩ mugaga nĩ mũmenyaga ndĩũ. Menyaga ndĩũ. Men, let me tell you. Tondũ ona mũndũ TV. Kĩrathimo kiumaga thĩinĩ wa wĩra gũtungata, kũrera. Nĩguo. And ciana iria itakĩrerirwo nĩ amanyina, don't be bitter. Don't be sad. He gĩtũmi. Nĩguo. Ngai akĩingĩrĩire. Na nĩendaga ũgatũra. I remember one time na gaka ndingĩaga gũtiga gũkauga. Ndathiĩte kwendia minji harĩa 58. Hau nĩho ũhonokio wakwa wokire ĩra Ikuru. Na hĩndĩ ĩyo minji ici rĩ nĩ cia kũiya. Okay. Ndarara ngĩtua kwene kũrĩa Mũrũnyũ nĩ ngacura. Ndĩraiya tũminji. Ndĩraiya tũminji na ndakua na gakunia. Ka mbembe fertilizer. Twathiĩ ndathiĩ kwendia kũrĩa Ferreria 58. Rĩrĩa ndathire mũndũ ũrĩa wahingũrire ndirikanaga arĩ na 504. Na nĩ arĩ na mũtĩ athiaga nĩ arĩ mwonju. Rĩrĩa athire kũngĩrĩra mbia rĩ, he iratũ ekĩrĩte. Akahũra rangi, agacigĩrĩra tũmahũa-inĩ cio ci shine. Mama ndoire kĩratũ kĩmwe. Ngĩikia minji-inĩ. Yaani nĩ mũici ũtoĩ kũiya kĩndũ gĩkũmũteithia kĩratũ gĩkĩ. Na ti size yaku niĩ ndiũĩ, ndũĩ no ngũthiĩ kwendia. Hata kwendia kĩmwe, ndiũĩ. Nĩ kwĩruta ndĩreruta hũka. Ciragia mũndũ no agũre kĩmwe. Kĩratũ ngĩikia gatagatĩ ka minji. Mũndũ ũcio na arĩ na mũkwanjũ rĩ, atonyire ngari akĩnyuma thutha, rĩu ngĩharũrũka taũni, akĩndũgamia. Akĩnjũria kamwana, kĩratũ watwara kũ? Ngĩmwĩra hatirĩ. Akĩnjĩra mwĩna mana mana hatirĩ, ndinoya, ndirĩ. Na ndia kũrĩha. Kĩratũ akĩnjĩra njite, ona ngĩita ndĩrauga hati. Haha hatakiri ngĩtua gwĩ, kĩratũ gĩgĩcomoka. Mũthuri ũcio ndeciragia kũhũra rũhĩ aturirie maru akĩanjia gũthioma. Mũndũ wa mbere kũigua gĩthioma nĩ mũthuri ũcio. Agĩcoka akiuga mwanake ũyũ ndagakua nĩ kũiya na nĩ ndarega Jesu. Nĩguo. Thiĩ kũrĩa ũrathiĩ. Never accuse anybody. Ndũngĩmenya mũndũ ũcio areka ũguo nĩkĩ. No igua nĩ nginya ũici wakwa ti professional. Tondũ nĩ kĩratũ ndatwaraga kũ? Rĩu kĩratũ kĩmwe ũratwara kũ? Kũnũha. Gĩtua andũ aya mathiaga kũiya nginya duster na slippers, indo itangĩmũteithia. Tondũ umĩtwo thutha nĩ ndaimono cia ũrimũ na gĩko. But I thank God today I'm what I am today. And I'm anointed. Hallelujah. Amen. Yes. Tuga nĩ tũreka show ya gĩthũngũ. Of course, of course. Tugeria nini? Tugeria nini? Yeah. Let's give a try. Let's give a try. Hello guys, how are you doing? I go by the name Saimo K and I'm here with none other than Bishop Sharma. Yes, I'm happy to see you. You're happy to see me, man? It's a great honor. Yes. You're from Kenya? I'm from Kenya, man. Yes. Your English is twanging. No, no, so no, much. No, no. I don't know. I don't understand what you say. No, don't joke, brother. No, tũngĩgĩtua nĩ kwaria gĩthũngũ ndingĩremwo nyingĩ. But one day for sure, one day for sure, yeah, we're gonna make a show. True, true. Because of those people who are there, they demand we do it. True. Yes. We're gonna do it. It's possible. It's possible. It's very possible. It's very possible. Don't worry. Eh? Don't worry. So, nĩ twathiĩ wega mũno by the way mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ ndakena mũno mũno mũno. Thank nĩ you. Testimony ĩyo yaku. Amen. Na nĩ ya encourage mũndũ wĩ harĩa. Thank you. Na njĩra nene mũno. Na nĩ ũkĩheana namba yaku ya thimũ. We nĩ watuĩka encouraged? Mũno. Really? Hey. Thank you. Koguo don't take for granted rĩrĩa ũreretwo nĩ thoguo na nyũ. Na nyũkwa. Mere ũguo. Don't take for granted. Arĩa marumaga a mamu ao na ũkauga no ũrĩhe nyondo cia mamu wanyu iria wongire, ũkauga no ũrume baba wanyu. Please, please don't. Don't. He andũ acio gatĩo kanini na nĩ ũgũtũra. Njĩtagwo Bishop Sharma, namba ciakwa cia thimũ nĩ 0723 24 11 20. Cokera rĩngĩ. 0723 24 11 20. Wow. Perfect. Thank you so much, Bishop Yes. Shama. Yes. Na nĩ wega mũno, nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Amen. Nĩ njũĩ ona mũndũ wĩ haha, mũndũ hihi ũragerera maũndũ hau. Rũgano rũu nĩ rwa kuma Bishop Shama e mũnini, ũguo ũrĩa ũkĩte mũtũrĩre wake, ũguo wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, maũndũ marĩa ũragerera. Wathikĩrĩria rũgano ta rũrũ rĩ, ũkamenyaga mũico mũico no ũkaumĩra. Na niĩ rĩu ona ndikuongerera maũndũ maingĩ, ngũrĩkĩria hau. Amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na nĩ tũmwendete mũno. May God bless you so much. Thank you. Amen. Wĩ mwega, njĩtagwo Kamau Kamori wa Tayari Landed Housing, na ndoka gũgwĩtĩra project ndĩnayo njerũ, ndĩramĩta Nanyuki Phase 1. Ĩ gũkũ mwena wa Nanyuki, taũni-inĩ ya Edana, kũrigania na thukuru wa Mbogo-inĩ Primary. Tũgatinia 50 by 100, tũgakwenderia na thogora wa cash 150,000, nake wa installment 180,000. Wa installment ambia buku na 50,000, balance arĩhe na mĩeri 6. Cia ici ciĩna title, kũrĩa tũrakũhe title yaku ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2 warĩkia kũrĩha. Nĩ kũndũ kwĩna neighbors, kwĩna thitima na kwĩna maĩ na kwĩna maũndũ marĩa mothe mabataranagia nĩguo mũndũ aikare. Tũgakiuga ũtũkinyĩre na namba itũ ya thimũ, nĩyo 0715999909, kana ũtũcerere obici itũ kũrĩa Thika, kũrigania na Cravers Inn Hotel, Mco Plaza Building, third floor, room 303. Karibuni nyote tayari.